Family 52 kuma itũra-inĩ rĩa Wĩtemere Nyĩrĩ itigĩtwo itarĩ na ũikaro thutha wa aikari aya kwamũkĩra watho wa igoti wa kũmoria mathame no magĩthiĩ na mbere na gũikara. Tondũ nĩ ndakĩathirikana nĩ ndamomorerwo nyũmba rĩ, nĩ ngwendaga kũria atĩrĩrĩ, okorwo Kĩrũhĩ nĩ aramenya mũgũnda ũyũ nĩ wake rĩ, oke na marũa marĩa magĩrĩire. Akorwo nake Saberia Njerũ nĩ maroka, Wangũi Njerũ nĩ marĩ na marũa ma mũgũnda ũyũ rĩ, moke na marũa marĩa magĩrĩire. Arĩa mahutĩtio nĩ ũmomori ũyũ magĩtarĩria hathara ĩrĩa mathiĩte, makiuga mũgũnda ũyũ marerwo mehere nĩ wa thirikari. Twĩ na ũira atĩ gũkũ nĩ gwa thirikari, ti kwa mũndũ binafsi, no agrabĩte. Rĩu nĩ morĩtie thirikari kũingĩrĩra nĩguo kũhonokia mũgũnda ũyũ ũrĩa marekwa ũrenda kwĩgwatĩrwo nĩ mũndũ kĩũmbe. Ũhoro ũyũ mũrore ũhoro wa karandi gaka, tũrĩ family nyingĩ tondũ nĩ ciamani wa gũkũ Wĩtemere, tũrĩ family 101 families na kũratuĩka nĩ tũkũmomorerwo ithuothe. Ũhoro ũcio ũtanahanĩka rĩ, nĩ ingĩhoya gavana aingĩrĩre tondũ ũyũ nĩ Wĩtemere ta arĩa angĩ. Nyĩrĩ Wĩtemere nĩ nyingĩ mũno, no nĩ Wĩtemere ta ũrĩa ũngĩ, ona nĩ watene gũkĩra iria ingĩ, no handũ hau hatirakenia aikari a itũra. Ona gũkĩrĩ ũguo, komanda wa borithi Nyĩrĩ Benjamin Rotich akiuga gũtirĩ handũ borithi mahĩtĩtie amu mararuta wĩra wao wa kũrangĩra ũmomori ũyũ ũgĩthiĩ na mbere. So after that, before that one, we called out those who were inside the piece of land, and we asked them if they have any document for them to stay in the land. So we agreed those who are not having any document to vacate within a week, and they did so. Mũgũnda ũyũ ũkoretwo na ngucanio gatagatĩ ka arĩa maikaraga na ũrĩa ũrauga mũgũnda ũyũ nĩ wake. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Thĩũri wa Mbogo.